Onjoria ya aria meriga gutabania mirurungano kiumia githiru kaunti-ini ya Mombatha mathiete na mbere na gukaya makiuga biacara ciao ni ithararite ni undu wa ruhonge rwa NTSA gwikirira namba cia KD mukana wa kuhuthika. NTSA ni tugiritie kuhuthira KD ici turakoretwo tukicihuthira tugakomborithia aria magura ngari njeru magithie gucitwara Nairobi ni tondu wagura ngari njeru utanamba kuheo number plate ni ukiamba guikara ihinda rigana ona wetere number plate ciaku cikiume. Na riu kuringana system ora cenjetio ri it's affect everybody nginya matereba maria matwaraga ngari kuma Mombatha to different places in Kenya. Hari group itu yathire kuria kwa NTSA tugicemania na 5 top managers na tukeria nao mwatwire tuthi tuthondeke organization already twathondekire na magitwa twandike na magitwa twandike maundu uria twirutagira na tukiandika ono muthu magitwa tweterera. Maroiga ruhonge ruru rutiamaheire itumi njiganu cia mikana ino makiuga namba ici cikoretwo ikihuthika gwa kahinda ka miaka miingi makiuga marekwo kwaga gukorwo na njama hithanie ya kunina biacara ciao. Ni twaheire itumi cia misuse tugakirigwa atiriru misuse ri woka wandikira mundu KD ri kuma hau uguo uria guthina gwekana ndungihota kumenya andu aria magire kufuata misuse ni borithi tondu mundu oka wabici yaku no amwandikira KD akwirira guthima Machakos thiku ithatũ ukamwandikira from there riu no mwarie na thimu murie thiku ni ciathira cokia KD yakwa agatuma namba uguo niguo tuoperataga. Riu ngirahoya NTSA macokie uria ciarita tene na nimagakorwo magicreate some employment rothe ciara turi hatu biu na turari gutukwanjia na kura tukurikirie naku na nio mbeca turategemeaga Mombatha ku upkeep our families. Maroiga ruhonge rwa NTSA rukoretwo rukimahe ciraniro itarahinga riri biacara ciao ithiete na mbere na kwandikithia hathara. Uguo turamahoya matucokerie system-ini o uria rari tene tondu system-ini ni iratwetia maundu maingi muno maria tutakoretwo twina mo tungihota gwikira nigetha tukomborithie KD citora turakomborithagia hau kabere. Turi arimi anini he twambagiria kurima wega twahoya thirikari tucokerie wira ucio ati turekite no mundu ureciririe gutunina o uguo tu. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha nie njitagwo Francis Madi.